Nyama ya njino itanaga na mushingo wayo na guku thoko-ini ya Kenyatta Market kuri na nduka 10 iria icinagirwo nyama. No nduka ya B6 iria iri muthia biu muhari-ini wa nduka iria ingi cia nyama niyo iraguciriirie mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ari hamwe na atongoria angi. Na nikio ngumo ya Patrick Muchiri uria urendeirie na gutinangiria President Uhuru Kenyatta nyama ya njino itambite kuna. Kuringana na Muchiri, nyama iria aratindite agicina ateregereire mugeni ona uriku ya ng'ombe na ya mburi niyo araigireire ruhengero-ini na gutinangiria atongoria acio. Ndiramoni meya buciri-ini gitu ondingimenya maraingirire goko buciri-ini to nie ndiragerire njira ya thutha ndoka nyingirite na ndirathiara riko-ini aria ndutagira wira. President aingira thiini ndirerwa ndehe nyama ndacinite nyama cia mburi na cia ng'ombe nio ndirathiara riko-ini ndiroka ndiroya nyama iria ciothe ndiracinite ndoka ndiraigirira metha-ini. Oma wati niwe uraihuriire President irio icio nduri uramuma hakiri. Nio ndiraigua ngoro yakwa ikiura kuhura gukira aria huraga tondu ndiretikagia kana no hote gucabu President. Na haha umwe wa maundu maria turite erirĩirie ota Kenya ingi urahingire na ni kuria President kihanya. Uanga tunamtarajia kuona Puleso kama mimi natarajia kumuona tu na macho kwa macho hivi. Jana nilimsalimia mkono kwa mkono na nikamwambia tuko pamoja kabisa. Ndagika nini tu thutha wa kurikia kuria mutongoria wa bururi ni arekerire mbica icio rurenda-ini rwake rwa Facebook kuonania arare bucari-ini yo ya hai. Na turaikaire nae nie nake tukiaria maundu maingi muno makwa binafsi na ma thoko eno yetu. Nilijua alikuja hapa jana wakati nisikia kwa habari na mimi nikasema acha nikuje ni test hii nyama hapa nisikie vile iko na nimesikia iko sawa. Muchiri hamwe na aria marutithanagia wira nao maugite icera ria President giikaro-ini giki nirigacĩrithitie biacara yao. Muchiri araire akiaria na thimu na arahuka o agitagio nyama ya njino ni andu aria maronire President biacara-ini yake. Nyama ni nyingi guku asa icidage mini riu ni cingitwira cio. Icera-ini riu President ni aratigire erira ahuri biacara aya mitaratara ya kumekirira tawa wa thoko o undu umwe na kumathondekera gwa kuiga ngari. To nyama yo ikitu iraguciriria aguri aringi marekinya bucari-ini no thiini wa thoko ya Kenyatta Market no inde aria maragura nyama ya njino haha marenda mamirie maikarire giti giki na metha ino haria mutongoria wa bururi ararireire nyama yake ya njino muthenya wa ira. Ngiribotera Inooro TV kuma thoko ya Kenyatta Market getwo Karo Kinyugo Mwaura. Nice.